Njoroge, tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ, ndũreke tũtwarwo nĩ andũ a itũra rĩa Kĩmende. Kimende. Ĩni. Kimende nĩ tũrĩ rĩrĩ wa Mũigana. Maria wa Mũigana. Ĩĩ, Wangarĩ wa Mũigana. Kĩmende nokuo kwa Yũriyũri wa Kĩmende. Rĩu ũranjĩra harĩa Kĩmende taũni rĩ, ithe ndwahona? Ĩ, na hakũrĩte ĩ. Ĩĩ, mũno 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 mũno. Ĩ, Mũno. ndonire mena nginya nyũmba ya ngoroba ĩna lift. Ĩ, Kĩmende. Kĩmende gũkũrĩthiĩte wega ĩ. Ĩĩ. Ĩ, ona ngwĩciria ona niĩ no njigĩrĩre rĩrĩ broad based tower hau. Rĩu he mũkawa wĩtagwo Nyakĩo. Nyakĩo. Nyakĩo Hotel harĩa Kĩmende mahingũrĩire Inoro TV. Thengiũ mũno, Nyakĩo Hotel Kĩmende mahingũraga Inoro TV. Harĩa Marenda Kimende kuona no menya Kimende no magathĩti. nginya mũnyue gacai nĩ ũndũ wa heho. Ĩĩ, no nginya mũikare na gacai. Ĩni, na he handũ hau Kĩmende thubu ũkoragwo wĩ mũhĩu thaa 10 cia rũcinĩ. Ĩĩ. Thubu. Ĩĩ, thubu ĩni na nyama ici cia kĩrĩa cia gũcemũca. Ĩĩ, ikoragwo tiarĩ. Kimende. Ĩĩ, Kĩmende. Ĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩthiĩ na mwena ũcio rĩ, ndirĩkĩrũgama hau He Kimende. hĩndĩ twarĩ Ngogoyo Karaũ. Nĩ ndakiumire Karaũ Nĩgetha ũke kĩrĩa, nĩgetha ũke. Ĩĩ, ndarikana. Twaumire Karaũ thaa 8 cia ũtukũ. Tũgĩkinya Kĩmende kĩndũ thaa 9-inĩ ũguo rĩ, tũgĩtonya hau na tũkĩnyua thubu rũcinĩ na kĩbii. Ũcio nĩ mũndũ wĩ wĩra, ũcio nĩ mũndũ wĩ wĩra. Although kũu, although mũndũ wa Kimende na mĩena ĩyo ya Limuru na Rari rĩ, nĩ ũikare ũkĩrũmangaga kĩndũ. Kũu Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Kũu gwathũra ndatheri. Rĩu ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũhenetio mũno, Njoroge, ũhoro wĩgiĩ mawĩra nja ũhoro wĩgiĩ mawĩra maya ti ma nja gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkerwo atĩ ũhoro ũyũ wa nyũmba gwakwo nĩ ũthondekete mawĩra 250,000. Tũrerwo gũtirĩ ũguo. Mawĩra mau matironeka kana impact ya mawĩra macio rĩ, gũtirĩ. Ndĩrĩ ho, ta tonya page rĩrĩ, Thiri na page two. 2. Na Page three. 2 akĩrĩ ho ũhoro ũrĩ Tondũ The Kenya National Bureau of Statistics, na aya tũtingĩmakararia, njiguaga mũkĩmeta rũhonge rwa ndari, marauga atĩa? Mwaka ũyũ kũrathondekirwo wĩra 700,000 ũkĩringithania na 800,000 mwaka ũcio ũrathirire. Na nĩwona mwaka ũyũ nĩguo kũragĩtuĩka kwĩna nyũmba cia affordable na nĩ ciagĩrĩirwo gũcreate mawĩra. Na nĩguo gũkĩagĩrĩire gũkorwo mawĩra me igũrũ, Njoroge, mathiĩ thĩ nĩ tondũ wa kĩ? Haya, tũkerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu mwaka ũcio ũngĩ rĩ, mawĩra kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa ngombo. Ĩ, ta rĩu ndĩronire bengi cierwo cigũithie ngombo, ona tuka hena bengi ithano ing'athĩtie. Haya, mwaka ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kwarĩ kĩguũ, kĩguũ kĩrĩa gĩathũkangirie maũndũ maingĩ mũno, no mwaka ũyũ gũtikoretwo ũguo ya. Koguo mwaka ũyũ rĩ, mawĩra maga kuonekana kwa ũingĩ nĩkĩ? Na Na ti nĩ mwaka mwaka ũyũ. ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Mwaka ũyũ tũ mweri wa ĩtano no tuge nĩ nĩguo kũhana. Tũraria ũrĩa tũraria ũhoro wa last year 2024, ĩtiguo? Ĩĩ. Yes, ĩni tondũ ndũkĩrĩ ũragĩkĩrĩka. Haya, igũrũ wa ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, Njoroge, rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo andĩkĩtwo mũcara wa mũico wa mweri tawe na niĩ. Ah, ĩyo ĩyo nĩ twetĩkĩrire. Ĩĩ. Tũhinyĩrĩrĩkĩire. Kwanja rĩu kũratuĩka this is a fifth straight year, mwaka wa gatano kĩrũmanĩrĩrio. Kuongagĩrĩrwo kaũndũ payslip-inĩ. One no mũcara nĩ wongagĩrĩrwo. Ũngĩũria andũ aingĩ a kwandĩkwo kwaria ma ĩ, mũndũ agũtherere ngoro, mũndũ wa payslip, mbeca iria amũkĩraga ũmũthĩ twĩ mweri 7 cithiraga gwĩkinya mweri 10. Ah, tũtirĩ kĩndũ, Kamau. Eh? Thaa ici ũngĩkorwo nĩ ũkinyagia mweri 10 wĩ sawa. Angĩkorwo nĩ ũkinyagia mweri 10, we wĩ Ta sawa. imagine rĩu kuma mweri 10 ĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũcara ũkoima, thikũ icio ciothe mũndũ acabaivaga atĩa? Ĩgwĩtia waru banjĩ, tarĩ gwĩtia waru banjĩ. Na gũkomba kũrĩa digital. Na kũnyihia rĩrĩ, na kũnyihia maũndũ itigeretwo reduced purchasing power. Ũgakorwo, Kamau, agĩkorwo kũrĩ kũrarĩagwo nyama rĩ, ũkaiga rĩu rita rĩrĩ mũtikũrĩa nyama tondũ kanyama onako kagĩte goro ĩ. Kagĩte goro Ndika mũno. nĩ No ũiguĩte? nĩkĩ gĩtũmaga baba nĩ ekuga ũtikũrĩo nyama no we nĩ athiaga bara akarĩa? Ũcio ũrathiĩ kũrĩa ti kũremwo aremetwo, ũcio ti kũremwo aremetwo nĩ kũgũra, tũraiga ũrĩa rĩrĩ purchasing power yake ĩ thĩ rĩ, ũkaiga atĩrĩrĩ, gũkũ gwakwa rĩ, kanyama rĩ, gekũrĩo maita merĩ handũ ha maita matatũ wiki kana mana. Na niĩ kĩrĩa kĩnjĩkĩraga kĩeha nĩ rĩrĩ, mbeca ihikaga no indo ikagĩa goro. Nona ndũrongererwo harĩa ũthũkũmaga, no kĩrĩa ũthiaga kĩrĩa ũgũraga rĩ, nĩ kĩrongererwo mbei. Rĩu ũgakora andũ aingĩ ona me mũcara nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ Tarũ ona ngathĩti tarũ ĩroiga. Kĩama kĩrĩa kĩtagwo gĩa FKE, kĩa nĩkĩo kĩa Federation of Kenyan Employers, maraiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩnyihanyihie cost of production kana cost of doing business nĩgetha mahote gwĩtigĩria kanyamũ na mahote kuongerera andũ kanyamũ. One tondũ niĩ ndũire njũragia tũcindanaga nao nĩgetha Kenya itũ ĩkorwo na goro maũndũ ũkĩringithania na mabũrũri maya tũhakaine. Ũgakora mũndũ nĩ araruta wĩra biũ na kĩoma tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ igũta, andũ me kĩo, Njoroge, no kĩrĩa arainũkia hwaĩ-inĩ rĩ, Nona Nĩ kĩnini. Nona thirikari ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka ta rĩu yakora nginya mũndũ na ndiũĩ nĩkĩ tũteciragia ũguo, ndiũĩ kana nĩ muonere wa thirikari tofauti na muonere wakwa. Ĩngĩthiĩ kore mũndũ wĩna gabiacara aigĩte handũ rĩ, either akaigĩte atarĩ na marũa marĩa magĩrĩire rĩ, handũ ha gũkahinga rĩ, yagĩrĩire ikare na mũndũ ũcio, tondũ hau nĩho aronera mũtu wake, mwĩre atĩrĩrĩ, haha rĩ, Kamau, nĩ twenda ũrutagĩre wĩra waku haha, no nĩ ũrĩtũrĩhaga igoti. Na igoti rĩu rĩkorwo nĩ igoti reasonable. Ĩ ndigakorwo atĩ tiga ũguo, ona ũhoro wa KRA gũcokaga mĩaka 5 na thutha kwĩ mathabu ma mũndũ rĩ, mwaka wathira reke ũgathira. Mwaka wathira nĩ wathira. Rĩu thirikari nĩ ĩrerwo ĩcoke ningĩ ĩteithĩrĩrie mũrĩmi, tondũ mũrĩmi nake nĩ acokete kũgio nĩ rĩrĩ mixed weather patterns. Ũgakora rĩngĩ mbura yaura rĩ, ĩkoira mũno ĩgathũkangia. Ta rĩu ndĩratũmĩirwo mbica nĩ mũtumia ũrarĩmĩte nyanya na haha hegwĩtwo rwĩ rũrũ rwĩ haha Cania, ĩ Cania, rwĩ rũu nĩwe rũthiĩte rũgathiĩ kamba-inĩ. Rĩu mũtumia athire agĩkombora ĩka 5, akĩricia ĩka 5, akĩrĩma nyanya wega mũno mũno, kĩndũ kĩrarĩ gĩthaka mũno. Rwĩ rũtiagĩũkire rũiyũire. Au, ĩyo mati mahĩtia make nĩ mahĩtia ma nature. Imagine. Nĩ ekĩrĩte, nĩ oete insurance? Ndiũ kana nĩ oete. Tondũ ndĩrerirwo maũndũ mamwe rĩ, nĩ mũndũ nĩ oyaga insurance Ndĩrakwĩra nginya nyanya, ng'ombe. Maĩ marathambirie ĩka 5 ciũire nyanya, aranjĩraga arahũthĩrĩte mirioni 1.5. Rĩu icio nona ciathiĩ ũguo. Rĩu maũndũ ndũngĩ blame thirikari. Ĩyo nĩ natural causes. Rĩu Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda kũndũ kwa rĩrĩ ũguo mũndũ araiga arenda kwambia biacara, ndĩrenda mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara rĩ, thirikari ĩkaiga atĩrĩ, kama ũrenda kwambia biacara ĩ, nĩ tũĩ ũkĩambĩrĩria biacara kaingĩ mbeca nĩ gũkomba, nĩ tũĩ maũndũ ma mangĩ mothe nĩ gũkomberera nginya nĩgetha ũhote nginya kwandĩka andũ. Nĩguo, Njoroge. Ũkamba tũgakwĩra atĩrĩ, Kamau, ithuĩ ti biacara wambia, mĩeri 3 ya mbere rĩ, tũtigũgwĩtia kĩndũ twĩ ta thirikari, nĩgetha ũhote kwamba kuona wĩra waku ũhana atĩa. Rĩu no ũtũhe mathabu ma ũrĩa ũrathũkũma na nĩgetha ĩyo 3 tũtigakũria. Aya, no tũcoke harĩ ũyũ maũndũ natural. Ona ũyũ maũndũ natural rĩ, angĩteithĩka atĩa? Thirikari ĩngĩmũnyitĩrĩra atĩa hĩndĩ ĩrĩa wathiũ nĩ warĩma? Ndĩrona kahũa no gathũkio nĩ rĩera. Kila kĩndũ. Ndĩrona makorobia no mathũkio nĩ rĩera. Mũndũ ũyũ ũrĩmaga rĩ, tũngĩmũnyitĩrĩra atĩa hĩndĩ ĩrĩa hathara yoka? No ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩgĩna kĩa emergency gĩa gũteithĩrĩria andũ ta acio. Rĩu mwaka wa 2024 kambuni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ itinandĩka andũ aingĩ ũrĩa ciatanyĩte. Kũngĩ nakuo they froze pay rise, gũtirĩ kuongerera andũ mũcara, ũgaikara hau ndũgũbutwo, no ndũrĩ mbeca ũkuongererwo. Aya, morio rĩ, nĩkĩ kĩragiririe mwandĩke andũ, nĩkĩ kĩratũmire mũtiongagĩra andũ mĩcara? They cited reduced demand for goods and services. Andũ matiragũra indo, ũragũra, ũrathiĩ ũkaiga, ta rĩu nĩ ũraiga biacara nene mũno nginya haha Kiambu Road, naguo he goro. Nona Kiambu Road kwĩ goro, Kiambu Road. Kiambu kwĩ goro. Ũkaiga kĩndũ kĩu ũkwendia ona nĩgetha gĩkũhe baita, no wendirie ona gĩkerorerwo, andũ magoka, mũndũ agatinda hau agĩcũthia na agathiĩ na ndaragũra. Ĩyo nĩ ũgakora mũndũ araikara na goods na services, wĩ bundi ũraikara ũtarĩ ũretirwo wĩra, wĩna kĩndũ ũrendia ũraikara nakĩo gĩtarĩ kĩragũrwo. No kiugo ũguo, Njoroge, he kaũndũ ndĩronire na nĩ nguga. Nĩ wona ũngĩthiĩ nduka kũgũra kĩndũ nduka Kiambu Road, na ndigũkiuga nĩ nduka ĩrĩkũ, tondũ nĩ tũmathabu njĩkĩte. Na ũngĩona gavana ĩkinya gwĩka tũmathabu tũu, nĩ ũkĩmenya. Kũnyitanu rĩakora rĩu Kũnyitanu. Ciringi yothe ĩraima. Ũrakora Kiambu Road no wenderio kĩndũ ciringi 200, no ũngĩguthũka Kawangware kĩndũ kĩu kana Kangemi, the exact thing, nĩ ũkwenderio 120. Ndĩ mũira. Nĩ ũgũgĩtũra ũthiaga Kawangware. Nawe ũkagũra nyingĩ. O ĩni na cigĩthũke. Nĩ ũkũgũra tũindo tũingaingĩ, angĩkorwo angĩkorwo nĩ kuma Kiambu Road ũthi Kangemi kana Kawangware ũcĩvu 5,000 rĩ, ũtangĩgĩcioya thĩ na ndikuga nĩ ha. Rĩu kũroria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ kĩrorio, ĩno affordable housing rĩ, tũkũratuĩka kwaheirwo kambuni 2,900 cigwaka nyũmba ici rĩ, nĩkĩ kĩratũma kuoneke gũtarĩ na mawĩra matakuona andũ acio? Ũngĩkĩrora harĩa page 3 rĩu nĩho tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Ihinga, nĩ mũrata waku. Charles Ihinga arauga ũngĩthiĩ ground rĩ, nĩ gwakĩtwo makĩria ma nyũmba 130,000. Njoroge wa Gĩthĩnji, nyũmba 130,000 rĩ, nyũmba ĩmwe ĩgĩakwo rĩ, yakagwo nĩ ta andũ aigana? Ĩ nyũmba nyũmba ĩmwe ĩmwe. Ũgũkũringana na igana atĩa, no andũ arĩa nyũmba ĩtangĩaga rĩ, nyũmba nĩ ĩbataraga bundi na andũ a moko na foreman, engineer, architecture ũrĩa wamĩcorire. Rĩu gacoka rĩu ũgakinyĩra rĩu maũndũ maya mangĩ, rĩu nyũmba rĩu o mũndũ agoka na wĩra wake. Itekwanĩrĩra, my friend, ũraka handũ njĩrĩga rĩ, ndakorire andĩkĩte andũ 90. Kwanja nyũmba ikĩanjĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩno kũrakwo rĩu na mahiga rĩ, Gũkorwo kũihũire andũ. Ndakũrĩ andũ 90 magĩaka nyũmba yake flat, na nĩ flat yakagwo na mĩaka 2. Koguo ũngĩkĩhũrithania nyũmba ici 130 rĩ, ndũkĩhũre maita na o nyũmba ĩna andũ 100. Nĩ ma andũ 200,000, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the companies mandĩkĩte andũ 200,000 ma 23, kĩrĩa matakinyĩte nĩ 50. Nĩkĩo rĩarigwo ngathĩti ĩrĩa ĩtiandĩkĩtwo nĩkĩ. Haya, tume hau tũthi ndeto ingĩ kũrĩa atuĩka nĩ tũraciarire twana tũingĩ twa tũhĩĩ gũkĩra tũirĩtu, na ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe imbalance mĩaka ĩroka. Ciana iria iraciarwo thaa ici rĩ, nĩ gũgakorwo na anake aingĩ kana tũhĩĩ tũingĩ kana athuri aingĩ gũkĩra atumia. O harĩ tũhĩĩ 106 hena tũirĩtu 100, koguo tũhĩĩ 6 nĩ tũkaga atumia. Ĩĩ, tondũ kaba atumia maingĩ gũkĩra athuri. Tũhĩĩ 6. Tondũ ona ũngĩrora in the male kingdom rĩ, tũhĩĩ nĩ tũraganaga mũno, either through njohi, kũragwo nĩ ũkora na ũremi. Yani mũndũrũme chance ya mũndũrũme Ona gũkua nĩ ũngĩthiĩ nyingĩ. Kwa nyamũ, kwa mĩrũthi rĩ, mũrũthi nĩwe ndwendaga kuona tũnini tũcamba. Ĩĩ, tiguo ngwendaga Tũnini. kwĩra, ĩni. Tũhũraga tuothe twehere. Rĩu tũirĩtu rĩ, nĩ tũranyiha, tũhĩĩ tũkaingĩha. Rĩu Nĩ tũhĩĩ kamũtugo- tũngĩingĩha, Eh? rĩu tũhĩĩ tũngĩingĩha, arũme mangĩingĩha, nĩ mekwanjia kũnina na wenyewe kwa wenyewe. Ĩni nĩ makĩenda kĩrĩa rĩu ndiũ haha tũgwĩka atĩa, tondũ Ngai nĩwe ũkiuga ũkĩheanaga kĩrĩa mwana ĩ, no Kenya nĩ kũraciarwo ihĩĩ nyingĩ gũkĩra irĩtu. Taigua rĩu thĩna ũrĩa ũngĩũka nĩ ũndũ Na wa ihĩĩ ũguo. nĩ ciĩtagia mĩgũnda. We may begin to see younger men forming unisons ama unions with older women. Nĩ ũhũthũ tũkona tũmwana tũnini tũkĩtuma ndũgũ na andũ akũrũ. Haya. Eh? Eh? Njoroge. Eh. Nĩ waigua? Yes, it could lead to a mismatch in the marriage market, nĩguo mũndũ Na ũmwe tiga mũthomu ũguo. mũno sociology arauga. If this trend continues, we may see more eligible men than women, which would disadvantage men who are not economically well Well off. off, wakorwo ndũrĩ kanyamũ. Nĩ Menya rwĩmbo- atumia macaragia mũndũ ũrĩa wĩna Yes. kanyamũ. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa rũgwĩti wa Njeri. Kwaga mbũri nokuo kwaga mũka. Kwaga Rĩu mbũri nokuo kwaga mũka. Mũiriki mwega geraga thome wangĩa, ti kwenda gwakwa ya mĩaka Tiga nĩ ĩroka. kwaga Mũirĩtu mbũri. mũirĩtu ũrĩa mwega arĩthia kũrĩa kwĩ mbũri ya, tondũ airĩtu megũthiĩ manyihĩte, arũme maingĩhe. Na reke ngwĩre ma Na of mũndũrũme course ona ndĩ mũirĩtu ndingĩkĩhika mũciĩ ũtarĩ mbũri. Mũndũrũme ma ũtarĩ na ciringi, ma niĩ ngoro yakwa nĩ ĩcayaga mũno mũndũrũme ũtarĩ wĩra ona ũtarĩ handũ araroka. Nĩguo. Nĩ- Mũndũrũme nĩ nĩ cayaga kĩene mũno. kĩa Ngai. Weh! Ngai ndareketie arũme. Tũthi page 5, maheni marĩa tũhenetio. Nĩ kambuni 32 ciatwĩrĩte na nĩ ibanĩtwo kana rĩu nĩ irahingĩirwo wĩra, ciatwĩrĩte nĩ itwaraga andũ rũraya na gũtirĩ. Ah, kwanja ĩmwe ĩrahutania na mũndũ ũretwo Gloria Oruoba. Oruomba nĩ seneta wakwa mũro wa nagũkũ guo nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ gĩthii. Agathiĩ akongania anake na kũu akĩmarĩhagia mbia, seneta. Hey. Na seneta o hĩndĩ ĩrĩga kũhingĩrwo gũthiĩ senate, nĩ waririkana, eh? Ehe. Nĩ wĩho wĩhakaga rĩrĩ ta thakame gũkũ ũguo, ĩ nyamũ ciho. Ĩĩ, ndaririkana he Na kaũndũ nĩ ka Njoroge, nĩ mũtongoria agĩkũra he wĩra handũ mũno nĩamwĩtĩkagia. Ona thirikari ĩngĩkwĩra nĩ ũgũthiĩ. Ya, ta rĩu mheshimiwa wakwa angĩũka amwĩre ndĩrenda anake 100, rĩu nĩ mũkũmwĩtĩkia? Ihenya. Rĩu ũyũ akoretwo akĩoya anake, akĩoya andũ kwao na ndaramateithia. Ta rĩu andũ mararĩhio 15,000 gũthiĩ medical. Ĩĩ, medical. Haya, ũgacoka ũkerwo anga tigiti wa ndege anga nakĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, nĩ kinyaga o 200,000. Rĩu icio nĩcio kambuni iria mũrerwo mũciĩ. Tũthome ciothe kana? Ici nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Mũndũ no egũrĩre acimenye. No icio nĩ ciaingĩha. To tũngĩgweta, tũtingĩgweta imwe, no tũgwetire ciothe, no korwo tika kambuni 32 nĩ ihingĩirwo kũruta wĩra nĩ thirikari thutha wa kũhenia andũ. Mũmenyage andũ me wĩra nĩ ũhoro ũyũ wa kwĩra atĩ nĩ ũgũtwarwo rũraya nĩ ũkora Na wĩna ũici na anga maheni maingĩ mũno. No tũnine ndagĩka ĩmwe gũcigweta. Tũtingĩnina ĩmwe, tũcigwete. Kwĩna ĩmwe ĩretwo Gulfway Recruitment Company, Royal Capital Placement, Goverach Agency Limited, First Choice Recruitment and Consultancy, Dawo Holdings, Makongo International ndũnamĩrĩkia, and Talent Getaway. Others are Royal Capital Placement, Jakarta Ventures, Skill Dove, Gifted Minds Tours Travel, Tango Fox, Alemtiaz Travel Agent, Rodevo International, Flextouch Recruitment, Omran Ali Agencies, Isari International, Laisamis Recruiters, Skyward Global Dimensions. Ĩyo no amĩririkana. Amĩririkana. Skyward. Haya, kwĩna Kalezon. Abamwe Investments, Abamwe. Ĩyo ĩngĩ nĩ Mastermind Ventures, Broadlink Travels Agency, Kistamu Agency, Global Career Crew Listings, Mega Recruitments and Novice Global Consultancy, acio angĩ nĩ Mowasalat Mapower, Vintmark Travel Agency, ĩyo nĩ wamĩririkana, Vintmark ndamirikana, Trust Pin Verified Agency, and Man and Soa Recruitment Palace. Acio magwĩtĩra wĩra ũra. Tondũ kũratuĩka atĩ reke tũmathomere the first paragraph nĩgetha mamenye ti ndeto citũ The tũraiga. government has revealed the names of 32 blacklisted recruitment agencies Thirikari nĩ ĩrekereirie marĩtwa ma kambuni icio twakũgwetera 32 that Kenyans should avoid while searching for overseas jobs. Mũkenya ũngĩigua nĩ ũrenda gũthiĩ gũcaria wĩra nja ũigue kambuni ici ciagwetwo twagũthomera ũigue ĩragwetwo ũra. Thiĩ ihenya mũno amid increased cases of job seekers being defrauded. Ĩ nĩ andũ nĩ matunyĩtwo mbia ciao. Na ti mbeca nini. Yes. Tũthiĩ page 6 wa Gĩthĩnji. Nĩho ndĩ Kamau niĩ ndingĩgũkararia. Thengio mũno kĩenyũ kĩa Ngai. Yes. IEBC ĩrorete rĩu kũrĩkĩrĩra kũmbwo. Mũthuri ũyũ ũrona haha etagwo atĩa mũndũ ũyũ? Etagwo Makanda. Makanda ira nĩ aracerire president. Makanda nĩwe ũrarĩ rĩrĩ chairman wa panel ĩrĩa ĩrathurĩtwo kana yacagũrirwo yaheirwo wĩra wa gwĩkithia interview andũ arĩa marenda gũgatuĩka commissioners. Nĩ maronire andũ maigana ũna na aragĩtwara riboti gwĩ president, no nginya ũtware president. Maroire andũ rĩrĩ, maroire andũ 11. Erĩ ũmwe wao atuĩke commissioner chairman nĩ tiguo? Na angĩ kenda rĩ, mũgwanja mathurwo gũtuĩka commissioners. Na nĩ thutha wa kũria ciũria andũ 107 arĩa maikĩtie ihoya makĩenda kũruta wĩra kwa IEBC. Rĩu kũringana na watho wa IEBC rĩ, president ena thikũ 7 kuma ira aneane marĩtwa macio bunge ya bũrũri nĩgetha na wa bunge rĩ mete andũ acio. Kĩũria rĩ, president nĩ ekweheria aya maigana atatũ nĩgetha atigwo na andũ ana mũgwanja kenda. Ekũneana othe, ekũneana ũguo araneirwo. Rĩu nĩ agacoka rĩu bunge rĩ nayo ĩmũnengere arĩa yahĩtũkia within 7 days. Koguo bunge nĩ kweheria maigana ũna? Ndiũĩ hau, ndiũĩ nĩ hau nĩ kaba kwaria. Ndwaigua tondũ rĩrĩ they interviewed 11 candidates, andũ arĩa maraneanirwo rĩ no nĩ wona tũrenda aya githĩ ti andũ 11, the number of candidates were interviewed for the 6 commissioner positions. Commissioner nĩ atandatũ na chairman ũmwe. Koguo kũrĩ ũyũ andũ 7 nĩkĩo kuugĩte andũ 9. Marĩtwa marĩa maneanagwo agire kũneana marĩtwa, magire kũneana marĩtwa maingaingĩ gũkĩra ũrĩa mahana. President athure hau. Ngwĩciria he makagũithio hihi nĩ ambunge. Tiguo ndĩroria nĩ president ũkũmagũithia kana nĩ mbunge? Ngwĩciria nĩ mbunge ĩkũgũithia amwe. President aneo ũrĩa akaneo rĩ ecagũrĩre. Ndangĩneo ũmwe aneo andũ ta erĩ. Tiguo ta rĩu chairman ekũneo erĩ na aya angĩ aneo 9. Athure. Haya rĩu wĩra ũcio ũbatiĩ kũrutwo within 7 days. Na rĩu wona riboti ĩno yagĩthiĩ mbunge rĩ tiguo tũgũkĩmenya andũ acio nĩa. IEBC nĩ tũmĩetereire mũno Njoroge tondũ hena ithurano, he kũndũ andũ matarĩ na atongoria. Kaunti ya Baringo ndĩrĩ na senator. Ũyũ ũrakuire Cheptumo. Banisa, Magarini, Uguja, Malava, Bere North na Kasipul. Na no tũmehutirie kũmwe ta rĩu kũndũ ta Kasipul nĩ gĩkuũ, kũndũ ta kũndũ gũgwĩtwo Banisa nĩ gĩkuũ, kũndũ gũgwĩtwo Baringo nĩ gĩkuũ, Magarini nĩ yarĩ na nĩ cira. Haya nakuo kũndũ gũgwĩtwo kwa Opiyo Wandayi gwetagwo atĩa? Uguja. Kwa mũndũ gwĩtwo Wahome, Wahome nĩ gwakorirwo gwekwo gĩthurano. Kwa wagweta kũngĩ he kũndũ wagweta? Ũyũ mũraihu ũratuĩkire waziri. O rũkũ nĩ gũtuĩka aratuĩkire waziri onakuo. Kũu gwĩtagwo Bere North. Malava githĩ ti kwa Ijendi onake nĩ gũkua? Nĩ gũkua akuire. Rĩu kũu guothe rĩ nĩ gwetereirwo gwĩkwo ithurano nini nĩgetha andũ a kũu makorwo na mutetezi wao. Rĩu tũrakĩrwo ũhoro ũyũ wa gũthondekwo kwa IEBC rĩ nĩ ũrakoretwo ũkĩingĩrwo mũno kĩũteti, ũhoro wĩgiĩ nginya macira kũrĩa igoti-inĩ, na ũkoneka nĩ ũracerithĩria meharĩria ma gĩthurano. Rĩu ona ta njĩra atĩrĩrĩ, August nĩguo president aranina mĩaka 3 tiguo? Nĩguo bunge maranina mĩaka 3. Rĩu ona wathurwo thaa ici no ũthiĩ mĩaka 2 tui? Nĩ mĩega. Mĩaka 2 nĩ mĩega. Wĩ mũmbunge. Wĩ mũmbunge. Na no ũngĩbanga wega no ũthurwo ĩngĩ 5. Ĩni, ona mweri ũmwe wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, katarĩ ũhoro kĩrĩa, tũthiĩ page 7 tondũ mũingĩ ũroiga atĩrĩrĩ, NGCDF ndĩgathire. Ĩĩ, maraiga atĩ nĩ monete NCDF wĩra ũrĩa ĩrutaga, na maraiga atĩ kũmwe na ciana ciao ciĩ thukuru nĩ ũndũ wa bursary ĩrĩa ĩheanagwo nĩ mũmbunge. Igoti inene o ũndũ ũmwe na igoti rĩa gũcokia cira riko na igoti itũgĩru, magoti mau mothe matatũ nĩ moigĩte NGCDF ĩthire. Nĩ merĩga kuga atĩ nĩ mũgarũ na watho na ti kĩndũ gĩkĩnyitĩrĩre kĩwatho, yani mbeca iria iheagwo mũmbunge cia NGCDF rĩ citirĩ kuo kĩwatho. Mũmbunge ona ũguo arona haha hena ũgwati, aretana ihenya mũno, areta kamĩtĩ ya JLAC, maranjia icera rĩa thikũ 4 gũka kũrĩ mũingĩ kũria andũ thĩinĩ wa matũra mothe ma mbunge 290 na wabici-inĩ cia Women Rep, mũkuona atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kana mũkwenda atĩa? Rĩu andũ aingĩ maraugire NGCDF ndĩgathire, ĩrekwo ĩikare o hau ĩrĩ tondũ nĩ ya bata makĩria. Nake speaker Wetangula nĩ arerire ambunge atĩrĩrĩ, mũtigakue ngoro, mũtikainaine, gũtirĩ ũndũ mũru mũreka, mũtikararĩtie itua rĩa igoti, mũthiĩte kwĩ mũingĩ wa bũrũri ũmũhe hinya ũcio. Mũmbunge wa Moro etagwo Kuria nĩ araugire gũtigĩrĩra nĩ avoti gũtigĩrĩra NGCDF nĩ yekĩrwo thĩinĩ wa gatiba. Kũngĩ kũrĩa andũ marauga mateithĩkĩte mũno na NGCDF Njoroge rĩ, nĩ ta kũrĩa Laikipia East. Laikipia East nĩ kwa Mwangi Kĩũnjũrĩ. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, mũthuri ũrutaga wĩra mũno. Rĩu kũu nĩ marauga ithuĩ ĩyo ĩngĩehera nĩ twathĩna. Nĩ twathĩna. Kũu nĩ kwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nĩ Laikipia East, nĩ mĩena ya Nanyuki. Laikipia North ona noguo maroiga. Kũu nĩ gwa Sarah Korere. Mwangi Mutuse nĩ mũmũĩ? Mwangi Mutuse nĩ arĩ wa Kibwezi kana arĩ waku? Mwangi Mutuse nĩ wa Kibwezi West, nĩwe warehire ndeto cia kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio ndakariganĩra. Na ndarĩ aramũtigithĩria. Arauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, mena Raila Odinga nĩo maratongoria ũhoro wa kũnina kĩgĩna kĩa NGCDF. Mwangi Mutuse. Mwangi Na ti Mwangi, nĩ Mwengi. Mwengi. Mwengi, yani nĩ ta mwengũ kengwo. Nĩ mwengi mwe. Page 10. Page 10 nĩ Honde Kamau. Mũgũnda wa Kedong. President William Ruto ndakĩrĩ Naroko. He maũndũ merĩ arekire. Number 1, araugire mũtitũ wa Mau nĩ ũkũirigwo. Kilomita 100. Na wona wairigwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkaũingĩra. Ũcio mũtitũ wa Mau. Mũtitũ wa Mau Njoroge nĩ wa bata mũno, nĩrĩo itegero rĩa maĩ. Kenya kwĩ mategero 5 okorwo no metwo ũguo. Kũrĩa maĩ moimaga. Water tower. Mũtitũ wa Mau. Mũtitũ wa Elgon. Cherangani Hills. Aberdare. Na Mount Kenya. Kũndũ kwĩ itegero rĩa maĩ. Maĩ marĩa tũhũthagĩra na tũngĩbatara maimaga kũu. Maumaga kũu. Tũngĩaga kũmenyerera mĩtitũ ĩyo rĩ, kana kũu kwa itegero, mategero mau rĩ, no tũnjie kũhũraga maĩ. Bũrũri ũyũ ũngĩniara gũkĩra Sahara Desert iria Desert. ũiguaga, yes. Rĩu rĩ, hĩndĩ ya campaign rĩ, andũ arĩa mahũraga Ruto maugaga atĩ atuĩka president rĩ, atĩ mũtitũ wa Mau nĩ wathira. Rĩu arathire ona Narok aramera gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ oĩ na nĩ mũũgĩ na nĩ mũtongoria ũramenya bata wa mũtitũ wa Mau. Rĩu ũkũirigwo wothe. Na warĩkia kũirigwo Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũkaũingĩra. Na president nĩ aranengerire Patrick Ole Ntutu title deed ya mũgũnda ũcio, na araiga atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũkũirigwo kilomita 100. Haya. Ĩ, karĩ mũnene atĩa? Nĩ mũnene ĩ? Kilomita mũtitũ wa Mau. Ĩ, nĩ akĩrĩ mũnene. Kilomita 100 akĩrĩ kuma haha gũthiĩ hakuhĩ rĩrĩ Karatina. Nĩ tuge Sagana. Kana Naivasha. Nĩ Sagana. Naivasha nĩ hakuhĩ hakuhĩ. Naivasha nĩ igana. Kuma haha nĩ ite kĩndũ. Nĩ ite kĩndũ Naivasha? Tondũ kuma Limuru nĩ kilomita 40 kĩndũ. Aya. Naikuru nĩ kwa 150. Nĩ tuge kilomita igana rĩmwe nĩ ta Ndaramĩa. Rĩu rĩ, nĩ mũtitũ mũnene mũno. Hey. Kilomita igana rĩmwe nĩ handũ haraihu. Ĩni. Na president aracoka araruta wĩra ũngĩ. He mũgũnda wĩtagwo Kedong Ranch. Kedong. Kedong rĩ, nĩwona mũgũnda wĩho kũrĩa kwĩ dry port? Ndihoĩ wega hau. Kũu Kedong. kũrĩ Kedong, no, nda, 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 wanyita kũ-, andũ aingĩ nĩmekũkũmenya. Kĩ, andũ a nakũu nĩ moĩ Kedong, Kedong, Kedong. Ye, kũhe mũndũ wĩho ũhũragĩra thimũ wa mwena ũcio. Aroya ĩka 10,000 ciĩ hau Kedong. Arera andũ acio Okapi nĩ amane mũgũnda ũcio. Ndikana president ena hinya ũcio wa kũheana mĩgũnda. Aramera kwa ciumia igĩrĩ iroka, nĩmekorwo manetwo nginya title deed. Kedong Ranch ĩka 10,000 na maneo title. No ũngĩsolve thĩna wa mũgũnda. Who has the power to go solve To thĩna wa mũgũnda? thirikari. Tondũ no nyende To kũmenya. thirikari. Rĩu kĩrĩa itoĩ nĩ kana president ena hinya ũcio wa kũheana mĩgũnda. Na nĩguo nani ndacoka ndoria atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna thĩna wa mũgũnda rĩ, nũ ũngĩnina thĩna wa mũgũnda? Tondu ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo for decades. Ndaigua wandukania ciũria. Nĩ kũria tuge ndoria, nĩ kwĩyũria ndeyũria. Tondu woria atĩrĩrĩ, kana ena hinya, ndoria nũ wĩna hinya. Mũgũnda ũyũ wa Kedong'u ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ thũng'ũng'ũ. Ĩni itonga. Itonga ikoretwo ikĩenda kũũrũma, athĩni maingatwo. Rĩu president araugire ng'o mũgũnda ũcio nĩ wa andũ acio. Andũ a Kedong mararĩ na ĩka. You told me you wanted a share of Kedong Ranch. I have now used government money and purchased 6,000. Atĩ nĩ arahũthĩria mbeca cia thirikari, aragũra ĩka 6,000. 6,000 ciaragũrire, aramongereire iria inya menacio nĩgetha makorwo na ĩka 10,000. Niĩ hau nĩ ndaigua ndatukanĩrwo hanini. Nĩ nyendete mĩgũnda Njoroge. Na ndarigwo atĩrĩrĩ, president aroya mbia cia thirikari kũgũra mũgũnda, kũgũrĩra andũ mũgũnda, mbia cia thirikari. Nĩ mbia cia thirikari ti cia president. Akĩrĩ guo. Nĩ cia bũrũri, nĩ cia mũingĩ. Agũrĩra andũ amwe mũgũnda ya arĩa angĩ. Rĩu kĩrĩ kĩũria kĩngĩũrio nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ũgacoka ũkona kwagĩa cira. Tondũ mũndũ no athiĩ igoti-inĩ akararia itua rĩu. Ta rĩu kũrĩa Nyandarua kwa IDPs, kwĩna andũ matarĩ mĩgũnda mangĩenda. Ona ithuĩ tũtikĩgũrĩrwo. Thirikari nĩ ĩragũranĩra mĩgũnda nĩ tũgũrĩrwo Njoroge. Tũthiĩ page 12. Tondũ mwĩna mũgũnda nĩkĩo ũtangĩka atĩ. Arĩa tũtarĩ mũgũnda ta niĩ, masquota nĩ tũgũrĩrwo mũgũnda nĩ thirikari. Nĩ ĩragũranĩra. You are raising a very important point, na nĩkĩo ona ndinagũkararia. Tondũ rĩrĩ Kamau, ĩkũhingũra karĩrĩ, nĩ ũru wa Kenya rĩ. Andũ arĩa maingatirwo nĩ maĩ Naivasha rĩ, nĩ magũrĩirwo, nĩ magũrĩirwo. No ririkana andũ arĩa maingatirwo nĩ maĩ. Maĩ mahiũ ĩ. Nĩ magũrĩirwo mũgũnda. Maĩ mahiũ Naivasha kana Narok? Kũu nĩ kwa John Kĩara, nĩ Naivasha. Ta njĩra, ta njĩra. Aya, nĩ araugire Narok nĩ gũgwakwo Narok International Airport. Ndege irĩũmbaga kũu ciauma ikuĩte athũngũ kuma Rũraya magathiĩ Masai Mara. Nĩ ũndũ wa Masai Mara. Ngwendaga kũũria hau. Ngwendaga kũũria what is the thinking and Jomo rationale. Kenyatta nayo. Citingĩninanĩra nyeki. Nĩ ikũninanĩra ici. Tondũ tarĩu Malindi ndĩaninire Mombasa na Lamu ndĩaninire Malindi. Nĩ ya mathiaga Malindi tigakĩrĩa. We Malindi nĩ gũthiagwo. No atĩrĩrĩ, haha mũgũnda rĩ, mũgũnda angĩkorwo aya nĩ magũrĩrwo ĩka 10,000 ona ithuĩ nĩtũgũrĩrwo. Tũthiĩ page 12. Twĩna itũ matarĩ. Tũthiĩ page 12. Ĩno witũ wĩ thirikari-inĩ ũratũtetera na Gachagua nĩ umire. Kamau. Tũrateterwo nũ thirikari-inĩ. Tondũ nona andũ arĩa angĩ ũrĩa maheirwo indo. Mwakire, twaigire, gate andũ nĩmaigire maimire thirikari-inĩ. Mũiko aigire ndarĩ na bata na thirikari na ndarenda kũmenya ũrĩa ĩreka. Nĩguo aigire. Rĩu andũ marĩe twĩroreire tũtekuona kanyamũ. Nĩ harĩa wonaga mũndũ akaima o Nairobi agoka akarehera twana twake mwĩ gĩcagi, tũkareherwo mamĩthiguiti na mĩgate, inyuĩ mũkeroragĩre gakĩrĩa harĩa thutha wa ngari. Njoroge nĩwe ĩka 10,000 nĩ kuga atĩa? Nĩ nĩ andũ aigana mateithĩka hau? Tiga ona korwo mũndũ ekũheo kueta kuota rĩ. Nĩ nĩ andũ aigana magĩa na ũtũũro? Kueta kuota nĩ andũ 40,000. Magĩa na ũtũũro. Na tũkĩaria makũrĩa guoka birĩ, matiko mendaga mĩgũnda mĩnene matindaga tũtũ tũnini. Acoke rĩu ona tuge mati maũrĩme rĩu wĩ wothe me hamwe. Ĩka 10,000. Rĩngĩ macatũ ngiri ta igĩrĩ, ici nyanya marĩme. Ĩ nĩwe ũikaro nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiaga andũ. Ha gũikara, handũ ũngĩaka mũciĩ, handũ ũngĩgĩa na ũtũũro waku. Ũngĩũria Mũkenya ũrĩa ũratũrĩra thaa ici aingĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩramũgia mũno akĩrĩ rent. On top of that macoke maneo taito. Taito nĩ no mahũthĩre kuoya karũni. Ithuĩ rĩ, gwitũ rĩ, tũkoimĩrĩra kũ? Ona amwe akĩrĩ kwendia makendia. No nendia no wega ona mbeca cia gwĩka ũndũ ũngĩ. Gwitũ Njoroge rĩ, ithuĩ arĩa tũtarĩ kanyamũ rĩ, tũkoimĩrĩra kũ? Ta tũthiĩ page 12 tũgĩciragia ũguo wa gũkĩra kĩu woria. Nĩ ũraririkana mũthenya wa ira, nĩ tũronete mũndũ ũgwĩtwo John Cardinal Njue akiuga atĩ ndaretĩtwo gũthiĩ gũikia kura. Gũikia kura ya tondũ kuma ũmũthĩ nĩguo kura ya gũikia gũcaria baba mũtheru ĩraikio. Atĩ tondũ ndatũmĩirwo marũa. Rĩu kanitha nĩ ũraumĩrire ũrauga Njue ndũraria ma. Imagine. Ũndũ ũcio ũmakĩtie ĩ. Niĩ ona niĩ nĩndamaka kanitha kaĩ ya Gathoreki ĩrathiĩ atĩa Kenya. Tiguo ndarigwo. Ũyũ akauga ũũ, aya makauga ũũ. Na ũranjĩria kanitha ndĩkararanagia. Ici ngarari rĩu. Gũtirĩ ngarari. Ndĩrakũria nĩ rĩa mbere kuona. Haiya, ũyũ nĩ ũrĩa ndehaga gũkũ. Haiya, sister Esther Wairimu. Ni. Sister Mwangi wa kĩrĩa St Francis. Ni. Nĩwe ũyũ St haha. Francisca, Na Archbishop Philip Anyolo. Okay. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũhoro wa kwamũrwo kwa bishofu, kwa Pope. Rĩu ta, rĩu, ya, ya, rĩu ta tũthome aya mendeketwo hau na rangi mũirũ ũrĩa arĩa a Afrika megũikia kura. Dieudonne Nzapalainga. Ũyũ nĩ wa kuma ena mĩaka 58, nĩ wa kuma bũrũri wĩtagwo Central Africa Republic. Stephen Ameyu Martin Muller. Na mĩaka 61, na nĩ wa kuma South Sudan. Kaĩ Sudan gwĩ kanitha? Ĩ nĩ mũno Catholic, gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. Oh. Mabũrũri marĩa matarĩ kanitha wa Nĩkĩo Catholic. marũaga ũguo nao? Kũu Sudan, Sudan kũrũagĩrwo ithe ndiakũrire kũu, nĩ kũrĩ ithe ndiakũrire nĩ kũrĩ ndini kana nua. Oh. Haro yao nĩ ti ya rĩu. Peter Ebere Opaleke. Ũcio nĩ wa kuma Nigeria, Opaleke nĩ wa Nigeria na ena mĩaka 62. Sean Paul Vesco. Ũcio nĩ wa kuma Algeria, mũnya Algeria kaingĩ nĩ kwa Arabu, ithe ndũĩ Algeria. Eh. Ĩ na ena mĩaka 63. Ignace Bessi Dogba. Ũyũ nĩ wa Cote d'Ivoire, ena mĩaka 63. Protase Rugambwa. Ũyũ nĩ wa Tanzania. Fridolin Abongo Besungu. Ũcio nĩ wa kuma DRC Congo. Antoine Kambanda. Ũyũ nĩ wa kuma Rwanda. Stephen Brislin. Ũcio nĩ wa South Africa, South Africa ũcio nĩ wa kerĩ. Eh. Ĩtiguo? Eh, nĩ wa kerĩ. Ehe. Ehe. Nĩ wa mbere, nĩ wa mbere, nĩ ma. Eh, eh, Desire Sarahazana. Ũcio nĩ wa Madagascar. Cristobal Lopez Romero. Morocco. Alindo Gomez Furtado. Cape Verde. Peter Koduo Apia Tuckson. Ũyũ nĩ akoretwo akĩarĩrĩrio mũno, nĩ wa kuma Ghana. Behane Jesus. Demereyu. Sauro. Tarĩ Demethi. Saura Fiero ena marĩtwa, ena rĩtwa iratũ rĩkwenda tarĩ Demathi. Rĩandĩkĩtwo wete rĩtwa rĩtarĩ Demethi no nĩ Demeriu. Ĩ Demeriu nĩ wa mĩaka 60 na 76, nĩ wa kuma Ethiopia. Philippe Quedraogo. Ũcio nĩ wa kuma Burkina Faso. Sean Pierre Kutwa. Ũcio nĩ wa Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire nĩ erĩ. Robert Cardinal-Sara. Ũcio nĩ wa Guinea. Nona Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire nĩkuo gwĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno wa Africa. Wa Catholic. Ĩkoragwo kũrĩa ya Musukuru. Oh. Ya Musukuru. Kanitha ũngĩkua andũ igana? Ona ndiũĩ, no mũndũ no ekire research yake. Kanitha ũrĩa wĩ kũu nĩ mũnene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kana Cote d'Ivoire. Nĩguo. Ĩ, wa Tũthiĩ back page rĩu, ũmũthĩ nĩguo kĩgomano kĩrĩa kĩambĩrĩria gĩa gũcagũra baba mũtheru. Nĩguo. Back page tũrerwo atĩ kĩwanja kĩa Moi International Sports Center, uga wa Uga wa kimataifa wa Kasarani. Huko ndio mtakuwa saa to watangazaji wa Sports Royal Media Services. Tutakuwa ni mechi ngumu kati ya Gor Mahia na watani wao wa tangu jadi, FC Leopards. Na kila Gor Mahia kwa jina la utani ni Kogalo. FC Leopards ni Ingwe. Ingwe kwa Kiluya ni chui. Na kila wakati Kogalo na Ingwe wanapokutana uwanjani huwa inaitwa mashemeji Eh, derby. Derby ya mashemeji. Kwa nini yaitwa mashemeji derby? Sababu Waluya na Wajaluo wanasema hao ni masheme. Ni mashemeji. Ni mashemeji. Kwa nini mashemeji hupigana baada ya mechi? Ni tondũ rĩrĩ, Kamau, mũbira nĩ ũrehaga emotions. Na kaingĩ rĩ, thikũ ici rĩu nĩ kwanjia mathako nĩ maraingĩrwo nginya nĩ ũirano na kũnyũrũrania na nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ citagwo banters. Nĩguo, arabu Kasarani gũtirahũthĩragwo. Eh, nĩ gĩ gũthondekwo kĩrathondekagwo. Rĩu na tũkona ũrĩa kĩrathondekwo, rĩu tũtirĩ twaingĩra kuo wega. Eh, hakuhĩ mwaka kĩhinge gĩgĩthondekwo, tũkĩhopu nĩ kĩragĩthondekirwo wega. Arabu hena mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, tũtige kwaria ndeto cia maheni cikoniĩ ngahĩha cia Gor Mahia na AFC Leopards. Na, Na Shabana. Na Shabana. Gor Mahia nĩo mogitire. Yeah. Ndũĩ maramũhota makĩmwĩkaga ũũ ta bethi page gatagatĩ piũ ya gatagatĩ tũtikonia ndagĩka ĩmwe hau nĩ kaũndũ ndona karahutia mĩciĩ mĩingĩ, na kaũndũ karahutia mĩciĩ gatagatĩ, just center, Kĩrĩ- ĩtagwo kĩrĩa parenting. Atĩ makĩmekaga ũũ. Makĩmeka kũmanyũrũria. Eh, kũmanyũrũria kumbe rĩ, Kamau rĩ, digital lenders, ta rĩu Kamau, mũtumia waku agĩkomba mbia nĩ ũragio. Haiya, ĩ na wakang'ethe ndũgagĩkombe. Ĩ, Mũthuri agĩkomba mbia, mũtumia akagio. Haiya, na ndakwĩrĩte rĩngĩ agĩkomba. Ndaigua digital lenders often violate the law by unlawfully accessing borrowers' phone contacts. Eh, Haiya, mũtumia waku angĩkomba mbeca tondũ nĩ ekũheana namba yaku. Imagine. Nawe mũthuri ũngĩkomba ũheane ya mũtumia. Marakinya nginya account, marakinya nginya kĩrĩa-inĩ yaku, phone book yaku, makaiga Kamau nĩ wakomba mbia, mũrage wa Jimradi ndangĩhurũka. Abu. Eh, abu ũkũgio nĩ andũ aya. Mũndũ wothe savĩte Yes, phone book inĩ yaku. Maramĩona atĩa? Niĩ ndiũĩ. They are accessing, they violate the law by unlawfully accessing How? borrowers How? borrowers phone book. Akũmĩ access? Niĩ ndiũĩ no mahea namba. Rĩu ũrakora andũ aingĩ mũno maragia ta rĩu wandĩkĩte haragio nĩ mũtumia wake ũragio. Haiya, mũtumia nĩ kuoya oire rũni? Yes. We. No reke ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ mareka mahĩtia. Ta rĩu he mũndũ ũrĩga kũrwo faini ya mirioni 5 kũhĩtũkĩra thitango ya twarirwo nĩ Data Protection Commissioner nĩ tondũ wa kũheana ndeto cia mũndũ kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ta rĩu Njoroge, ingĩoya thimũ ĩyo yaku, nĩ wĩna information ciaku igũkoniĩ, heane contact icio kũndũ kũngĩ, nĩ kĩrĩa rĩu. Koguo aya maragũtũmĩra message atĩ mũtumia waku nĩ akombire, no mathite. Na ndwagĩrĩire kuoya, no makũgiaga. Marutĩte contact ciakwa? That's the question. No kamwe gĩkorwo ũkĩingĩra building gũkũ Nairobi, wandĩkaga rĩtwa rĩaku, namba yaku ya kĩbandĩ, namba ciaku ciĩ mũingĩ-inĩ. Ĩkaga atĩrĩrĩ, hĩtithanagia na kamwe nona ũkĩandĩka. Ĩ nyũmba ĩngĩcoka ĩgwe? Ndĩ kũgũa, itigũaga ũguo ningĩ. No rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, waheana rĩtwa rĩaku, namba yaku ya kĩbandĩ, namba yaku ya ngari, Maũndũ mothe. Nĩkĩ watiga? Watiga. Ine waheana rĩtwa rĩa Kamau, waiga Kamau wa Kang'ethe, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ũbatithĩtio, namba yaku ya kĩbandĩ, wacoka waheana ngari ya namba na, namba yaku ya ngari, na kĩ kĩngĩ? Na ya thimũ. Na ya thimũ. Na ya thimũ nĩ wandĩkire harĩa. Nĩkĩ ũtigĩtie? Nĩkĩ ũtigĩtie? Na nĩkĩo rĩmwe ndarigagwo atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa ũkona mũndũ agũtũmĩra message ona cia siasa, ũkarigwo amenya atĩa namba yaku. Kumbe nĩ gũkũ tũthiaga tũkandĩka twatiga. yes yes Mokaga kũgũra mabuku mau. Tiga ũguo. Makoya namba cia andũ. Kwĩ mĩkora ĩhotaga ku access nginya voters register na ĩkenderia mũndũ enda ũkarũgama. Imagine, mĩkora Kenya. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Mũndũ agathiĩ akoya akaiya register ya voters, agakwenderia namba ciao cia kĩbandĩ na namba ciao cia kĩrĩa, nĩgetha ũkamatũmagĩra tũ message atĩ tarĩu ngenda gũtũmĩra, tarĩu ũrenda kũrũgama, tiga ũrenda kũrũgama Nyandarua kwanyu, ũkũheo marĩtwa, ũkũheo namba cia andũ arĩa othe mararũgama Nyandarua, na ĩkorwo specific ũrenda kũrũgama Karau kana ũrenda kũrũgama Ndaragwa, ũkaheo namba cia andũ a Andũ aikari a kũu. Imagine. Andũ arĩa maikagia kura kũu. Imagine. No reke tũtige kũmeta mĩkora, Njoroge. Ũtakĩagĩrĩire gũkũ access Nĩ ũkĩ accessing. Nĩ kũhũthĩra hakiri, kũhũthĩra meciria. Kũhũthĩra ũguo akiri ũkora. Mũndũ gwĩciria ti tuiga kũmwĩta mũkora, ũcio ti mũkora ma. Tũmwĩte atĩa? Nĩ mũndũ ũrahũthĩra, nĩ tech savvy. Good morning. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4 star and 5 star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe. Na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru, ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Ũrĩa tũreretwo nĩ tũkumĩtie mũno starch. No ũkore ta rĩngĩ nĩ twaruga mũcere, twacoka twaũrugĩra gĩtoero kĩa waru. Warora ũguo, nĩ twendaga rĩmwe tũkauga nĩ kwagĩrĩirwo gũgakorwo na diversity thĩinĩ wa mĩrĩre itũ, tondũ kũrĩa ũguo ti ũru, ti kuga nĩ mahĩtia, no nĩ twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ, to tũrĩe tũhũne, nĩ twagĩrĩirwo kũrora nĩ twarĩa nĩ mwĩrĩ witũ nĩ wateithĩka kana nĩ wagĩa na indo iria ciagĩrĩire. Tũgĩthiĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ rĩ, ĩtĩkĩria tungate o kaũndũ kamwe twatũmĩrwo nĩ mwĩroreri, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio wa Kedong. Good morning. Good morning. Kedong Ranch is a very complex issue. It's a wait and see game. The land is in Nakuru County. Not Narok. Yeah. But it was promised to the people from Narok County. Okay. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio nĩ akenya. Mũgũnda nĩ ũragũrirwo kuma kũrĩ ũ? One. Eh. Ũrarĩ wao. Okay, this Ĩka ngiri ici ithathatũ. 6,000 rĩ, nũ ũraneirwo mbia? Yeah. Nĩ ciũria Kenya maroria. No ndacoka nderwo nĩ mũthuri wĩtagwo John Favor Fundi. Bunge ya bũrũri nĩ yahĩtũkirie mbeca cia mũingĩ ihũthĩke kũgũrĩra andũ mũgũnda. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, chances cia litigation kana gwĩkora cira igoti-inĩ rĩ, ciĩgiĩ mũgũnda ũcio rĩ, cigũkorwo ciĩ high. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, the lending apps no andũ makombithagia mbia. Ũyũ nĩ mũndũ wanjĩra ngwĩciria nĩ arĩa akomba na ndikarĩ kĩrĩ wagĩkomba na ndirakiuga na ũru, mũndũ wĩtwo John Favor Fundi wa kuma Thĩka. Ũranjĩra the lending apps ask for location and contacts permission when installing. Nĩ kũragia, can we access your contacts? Oh, ũkauga yes. When you accept to grant permission, bas, Nĩ ũguo. watakutafuta proper. Nginya makũnyitũkia. No nawe ũngĩkomba rĩ, ndũkĩmenya nĩ ũkarĩha. Gũkomba kĩrĩ kũrĩha. Ukikopa utalipa. Utalipa. Yeah. Na utalipa na interest. Woya 10,000 ĩmarĩhagia na interest yake acio. Digital apps. Wa Woya 10,000 ũmenye no ũgacicokia ina kĩndũ igũrũ. Woya 100,000 no ũgacokia ina kĩndũ igũrũ. Nona icagi-inĩ athuri mararũtũnga ũrĩa ũkoragwo ũgũrĩte ng'ombe ũgatigĩra mũtumia ng'ombe, we ũgathiĩ wĩra wa kĩbarũa na kũgũcaria nĩ mũtumia atigwo na ng'ombe, ũrakora ng'ombe nginya nĩ ithire. Ciaũ? Ĩ ciaku. Cia ng'ombe cia Kamau. Ĩni. Cithiĩ. Ĩni. Naũ? Mũtumia akire ũguo ĩ oire rũni, akĩoya rũni nacio rĩu rĩ, Ng'ombe ũrakora nĩ ciakwa. itahirwo. Ng'ombe ciakwa. Ũrakora nĩ itahirwo na mũtumia rĩu nĩ kũrĩra ararĩra hau nja. Atĩ? Ndũraigua, ũraigua, mũtumia akoya rũni na Atanjĩrĩte. Ĩ, ndagĩkwĩra. Na ng'ombe ciaũ? Na ciaku ndio collateral. Njoroge, nĩ wamenya ũrĩa ũroiga. Let me rephrase it. Kamau, we indo ciaku ti ciaku, nĩ cianyu. Nĩ citũ, ndirarega. No indo ciake nĩ ciake. Nĩ ona ndirĩ na thĩna na mũtumia agĩkomba. Ĩ. Ũyũ woka atĩ mũndũ oke gwakwa arute ng'ombe Ũtarĩ ciakwa. na igathiĩ. Rĩu hwainĩ ũrakora mũthuri arainũka akarigwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ng'ombe, akoria ithire kũ. Rĩu na tiwe ũkũmwĩra, ekwĩrwo, "Ah, ndũiguĩte." Mũtumia Kũigua akĩrigwo- kĩ? Icaki akĩrigwo kũrĩ. We cia mĩciĩ mĩingĩ iharaganĩte nĩkĩ? Hey. No no ngombo icio nĩ tondũ nĩ very accessible na mũtumia e mũciĩ na aroka akahererio na thimũ kwanja nĩ amwe mokaga nginya na tũkari, magoka mĩciĩ magakwĩra atĩrĩrĩ, ah, no tũkũhe rũni rwa gũthondeka ng'ombe ici, no tũkũhe rũni rwa kwagĩria gũkũ kwanyu mũciĩ, akarũ ageka Na ndegũkwĩra. Ĩni. Okay, tondũ nĩ cianyu. Ĩni. Nĩ indo cia family. Ĩni. Na Nĩ ũrĩa ekaga, nona mbica ĩrĩa mũkoragwo mũigĩte na mũthuri kaũndũ kanjiri mũndũ mamenyeire kũ, nona ithuĩ ũngĩthiĩ nyũmba kwa mũndũ rĩ, he mbica ya mũthuri na mũtumia harĩa, icio nĩ kweherio cieheragio, agekĩra yake ika hĩndĩ ĩyo andũ acio maroka kũ inspect. Ah, gwatuĩka ndarĩ mũthuri. Ndarĩ mũthuri. Ĩĩ. We ũgĩcoka kwa ng'ombe 5 gũtirĩ. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tũrenda mũndũ ũyũ e muoyo kana atarĩ nĩ muoyo. family yao ĩraiga ũguo. Na family yao nĩ ya kũrĩa Thamanda, tũthi page. Na tiga ũguo Kamau, kwĩna rĩrĩ, social media nĩ ĩkoretwo ĩkĩneana mbica tormenting to the grieving family, yani mũkerwo mũndũ wanyu tũramuonia mbica ĩgacario ya mũndũ mũkuũ na kũu ũguo Haiti kana kũndũ kũngĩ. Ah, family yao ĩkeragwo atĩrĩrĩ, ona mũthigari wanyu nĩ thigari irarega Reke kũmwĩra. njĩre andũ acio wa social media, watho nĩ ũrĩũka, watho nĩ ũrĩũka, Njoroge, wa kũ regulate social media. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya bũrũri ũyũ no gũkagĩa watho wa social media. Tigai gũtomentia andũ rĩrĩa ũgũtũma maũndũ hau, ta wĩ ũrikorwo nĩwe, Nderua ta wĩ atĩrĩrĩ, ũrikorwo nĩ family yanyu na thĩna ta ũyũ. Nderua mbica ya mũndũ ũroya maratathi taũni agĩthiĩ agenjaga rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ funny ĩtagĩkorwo nĩ ya mũndũ wanyu. Yeah. Angĩkorwo nĩ wanyu oywo, inyuĩ mwĩkaga ũguo, watho nĩ ũroka. Rũgama page tu hanini. Nĩho ngũrũgama tondũ ndingĩgũkararia kĩenyũ kĩa Ngai. Nĩguo kĩenyũ kĩa Ngai gĩa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, gwitũ nĩ kwang'ang'ĩra, kwanyu nĩ gwitũ nĩ kwang'ang'ĩra ngemwa, kwanyu nĩ Magumu. Niĩ ndĩ kũingĩ. No mũno ũngiuga Nĩ kũ? Magumu, Magumu. No ndĩ mĩciĩ Kĩenyũ kĩa mĩingĩ. Ngai gĩa kuma Magumu kĩrenda tũthiĩ page 2, na rĩu kĩenyũ kĩa Ngai ndĩrenda gũkĩra atĩrĩrĩ, ah, kwenda kamũtugo kaimĩrĩte. Gakĩ, Njoroge? Nona ira rĩ, ira rĩ, ira kana iyo rĩ, maabitha arĩa marekũirwo kũraga Charles Ong'ondo Were rĩ, nĩ maratwarĩtwo igoti-inĩ. No matwarwo igoti-inĩ rĩ, he kaũndũ karonekire, andũ acio marehumbĩte maski na makehumbĩra ũndũ mataroneka ũthiũ. Mahudi. Ĩ, mahudi. Ũkoria atĩrĩrĩ, no korwo hihi nĩ kũhithanio kũrahithanio, korwo andũ aya mararehwo ti the killers, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩ andũ maratwarĩtwo igoti. Igoti-inĩ, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũhithwo ũthiũ rĩ, nĩkĩo mwandĩki arauga haha atĩrĩrĩ, it's a threat to justice. Rĩu ta rĩu Tũrakĩenda kuona ũthiũ wa mũndũ ũyũ. Kamau, taigue rĩu ta rĩu kũngĩhithanio rĩ, tondũ tũĩ nĩ wathitangwo. Ona angĩkarekio rĩ, Tũkamenya arekirio. Ai, by the way. Nĩwona i? Ĩ, ndona kaũndũ, ndona waro ũcio. Ĩ, ona ndeyũria atĩrĩrĩ, no korwo kwĩ andũ tweciragia nĩ manyitirwo na matianyitirwo na tũrĩ ona gũkũ taũni. Tokona kwĩ andũ tũigua twathomire gũkũ nĩ mohirwo na nĩ marekirio. Na gũkorwo marĩtwa maya nĩ fictitious. No By meka the ũndũ way. karambĩrĩirie na rĩrĩ, karambĩrĩirie na hĩndĩ ya COVID ga gwĩkĩra maski. Mũndũ ekĩrĩte maski nĩ ndũngĩmũmenya. Ndũngĩmũmenya ekĩra maski, acoke ekĩre ngakobia rĩ, acoke igũrũ ekĩre gĩkĩ kĩhundi rĩ, na mĩwani rĩ, ũtangĩkĩmenya nũ ũcio. Acoke athiĩ arũgame mbere ya jaji ũguo. Mũndũ anathiĩ mbere ya jaji nĩ tũmuone ũthiũ ũrĩa aciarirwo. Rĩu ene me igoti-inĩ no nĩ mehithĩte. Rĩ nĩ igoti rĩrĩkũ marĩ? Rĩu ona ũngĩmenya nũ? Tũngĩrorio maroragire rĩ, tũngĩmamenya atĩa? Justice haha. Kĩa kĩhoto haha. Nĩ tũrenda kuona mũragani ũyũ no ũthiũ. Kwagĩrĩirwo gũcenjio watho. He, na no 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 nĩ kaũndũ nĩ kaũndũ very serious, eh? Ĩni, ĩni wakĩrĩ ũndũ serious mũno, Njoroge. Haya, page Mũno. 3 rĩ. Page 3, thibitarĩ wa Kenyatta rĩ. He, he ũndũ marekire ũratuĩka breakthrough gũkũ Africa ĩ. To kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, guoko kwa mũndũ ũyũ rĩ, kũrarĩ nĩ nĩ kũrarĩ amputee, nĩ nĩ guoko kũrenge. Tabaka nĩ mahotire kũriruti nerve. Nerve kuma part ĩngĩ ya mwĩrĩ ĩrarehwo nginya guoko gũkũ kwa amputated. Wow. Na rĩu guoko kũkũ nĩ kũrĩkaga atĩ Rĩu gũkwanjia kũruta wĩra ta ĩni. guoko kũngĩ. Ĩ, nĩ guoko nĩ guoko ĩ. Gũkũ nĩ Kenyatta, eh? Imagine. Hau nĩ That is very nice. Ke ndagĩtarĩ cia Kenyatta kau nĩ kaũndũ kega. Nĩ ũtorania mwega. Njoroge, tũthiĩ page namba 6. No he kaũndũ tũngĩahutia o hanini tondũ karahutia arimũ. Page ke? Kuma page 3 o hau kando kando. TSC rĩ, nĩ ĩracaria mũndũ ũrĩa ũkũ replace Nancy Macharia. Nĩ tondũ Macharia arathiĩ kũ? Nĩ araritaya. Aya, ihinda nĩ rĩakinya. Na ũmenye wathurwo wĩ CEO wa TSC rĩ, ũthiaga mĩaka 5, renewable once depending on performance. Koguo kaingĩ TSC CEO athiaga mĩaka 10 angĩthiĩ tamu cierĩ. Nancy Macharia atuĩkire mũtumia wa mbere gũtongoria TSC mwaka wa 2015. Koguo nĩ athi mĩaka 10. Nĩ athi mĩaka 10 na ateithĩtie kwao ĩ. Eni. Nancy Macharia. Nĩ wa mathioya. Eni. Nancy Macharia. Na nĩ mũndũ mũnene mũno tondũ nĩwe wandĩkĩte andũ arĩa aingĩ, nĩwe ũkoragwo na rũhonge rũrĩa rwandĩkĩte andũ arĩa aingĩ, tiguo? Ndĩrakwĩra. Nancy Macharia. Ũyũ mũgũtũra mũmũririkanaga nĩ Na wega. nyonaga hana waithĩra mũithĩrania. Mahana. Nĩkani geithĩka mũno Nancy Macharia nĩ aratiga wĩra rĩu rĩu TSC angĩkorwo nĩ kwenda gũtuĩka CEO wa TSC rĩ, nĩ kahinda ũcio nĩ opportunity. Harĩ kwa wĩra ũcio no neo Madam J. Madam J wa Kewopa. Wa Kewota. No, Kewota. Kewopa nĩ parliamentarian, eh? Kewota, Kewota nĩ Kenya arimũ. Women Teachers. Wĩra ũcio ũngĩ nĩo Madam J. Akorwo nĩwe boss ya TSC. Etagwo Jacinta. Ndegwa. Nĩ anyonire itu rĩrĩa rĩtagwo Pepino. No rĩrĩ mamũririkana, eh? Rĩu nĩwona J e mũnene wa TSC. Teacher Service Commission. Ĩnengerwo Madam J kana eneo kĩnyumo wa gĩcũgũma. Nĩ mwarimũ? Ĩni. No kaingĩ ndiũ qualification cia TSC nĩ kĩ? Nĩ marĩkĩte roka nĩ Niĩ marĩkĩte. ndarora Gĩkũyũ. Acha, tondũ ndũngĩrora Gĩkũyũ. Tondũ kũrerwo atĩ, oh, reke ngwĩre qualifications. Applications must be a Kenyan citizen. So Kinyumo wa Gĩcũgũma is a Kenyan citizen. Madam J is a Kenyan citizen. Holder of a university degree in education. Ĩyo nĩ Ũguo nĩ tũhĩtũkĩte. mwarimũ. Twĩ nayo. From a recognized institution. Icio twĩ nacio. Possess 10 years of experience in education. Ũkorwo nĩ ũthomithĩtie makĩria ya mĩaka 10. Wanakorwo administration and management, wanakorwo wĩ ta deputy kana head gũthiĩ na Icio kũu. tũhĩtũkĩte ciothe. Icio Or ciothe twĩ financial nacio. management and satisfy leadership and integrity. Icio ciothe tũragũtha igana igana. Na ũririkane Acio kĩndũ tũtarĩ nakĩo hau. nĩwe ũtuĩkaga accounting officer. Yes. Mbeca iria iheagwo arimũ nĩwe. Mathabu nĩ tũĩ. Nĩwe Kĩnyumo mũno. custodian of commission records. Maũndũ mau twĩ namo. Nĩwe ũrĩ supervisaga staff and ensure execution of commission decisions. Ũcio nĩ wĩra tũĩ. Na implementation of policies and uphold public and ethics and values. Nĩ twahĩtũka. Ũcio wĩra nĩ twoya. Handora atĩa? Nĩ gwĩciria ndeciria maũndũ maingĩ mũno, kĩenyũ kĩa Ngai. Rũgama page 6 tondũ rĩrĩ. Ĩ, kĩenyũ ndĩho. Ĩ, kĩenyũ kĩa Ngai. Yes. Marĩ kwanjia gwĩtana mĩrura. Ndũgũ ĩno ya Raila na Ruto rĩ. Yahota kwaga kũrĩka wega. Ndũgũ ĩno Njoroge rĩ. Aya. Nona kwa Ruto he mũndũ waragia mũno wĩtagwo Samson Cherargei. Nĩ aroneka akĩ kusuta, kusuta nĩ gwĩka atĩa kũ? Kusuta na ni suta. Nĩ ta Ta gũtho, ta kwĩra mũndũ we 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 we. Gũthogotha, One. gwĩkia mũndũ ciara nginya maniũrũ. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, arera Anyang' Nyong'o, Orengo na Sifuna, they must respect the broad-based arrangement respectively. And we ask Raila, To rein in his troops. Raila thiĩ ũrore andũ acio aku, he andũ aku atatũ, Anyang' Nyong'o, James Orengo na Sifuna. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, Raila we mwenyewe, Raila Odinga rĩ, nĩ arathiĩte mathiko ma mũthuri ũretwo Francis Ng'arũ, nĩ mũthuri wa rĩrĩ mũmbi wa Ng'arũ. Ah, ĩĩ, nĩ ndĩraiguire Raila ũhoro kũu ũcio. mathiko-inĩ rĩ, ararumirie thirikari piũ kũhũra. Nĩ arahũrire ũhoro ũyũ wa nyũmba ici irakwo, arahũra ũhoro wa thoko, arauga mau nĩ mawĩra ma kaunti na marĩ ona president. Kĩũria kĩega mũno. Raila nĩ agarũrũkaga mũndũ ona kĩndũ tamenya aya matigũikarania, aya matiikarania, Njoroge. Tondũ hau thĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ODM, kĩama kĩa ODM nĩ kĩrarigwo atĩrĩrĩ, tũrũmĩrĩre Raila kwa Ruto ĩ kana tweherere agreement ĩyo. Mangĩehera rĩ, Ruto no erũgamie. Ũroria ciũria njega mũno. Raila angĩtheca. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ, Eh? nĩ anjĩtie gũthiĩ rĩrĩ kũndũ gũcaria ungwaji mkono, tondũ gĩthiĩ Narok ndũgeciria atĩ arathiĩte atĩ o maendeleo, athiĩte bado gũcaria maũndũ Menya maingĩ. kũu nĩ kwa ODM. Ĩĩ. Naroko mendete Raila. Raila angĩeherera rĩ, eh? Ũũ mwaka ĩno tamu Thirikari ĩno ĩgathira. no ĩtirie. Ĩno tamu ĩgathira tũkorwo tuonete maũndũ maingĩ mũno. Nona Raila nĩ aramathĩa arabu rĩ, Raila rĩ, nĩkĩ tũma e thĩiniĩ enja? Ĩyo nĩyo power. That is power. Power nĩ unpredictability. Power nĩ gũkorwo tũtiũĩ kuga atĩa na ũrathiĩ kũ. Hĩndĩ ĩrĩa Raila That's mathurirwo, power. Raila mathurirwo na Mwai wa Kibaki aheshimiwa rĩ, nĩ ndirikana ndarĩ o gũkũ we twarutire wĩra mũnene mũno, by the way, twĩna Wawerũ wa Mbũrũ na Mohamed Njuguna. Raila mahĩtania na Kibaki rĩ, nĩ mahĩtanirie Biũ. tondũ nĩ arĩtwo na ekũheo prime minister. Ona gokire kaũndũ nginya karĩa ka nusu mkeka. Ĩĩ, haya, nĩgetha ona tũke rĩu nginya referendum ĩrĩa twekire 205, Raila athire haha mũkawa ũyũ wĩ ha taũni haha Fereda. Broti nyendete mũno, macemanĩrio-inĩ ma Kimathi Street na Kenyatta Avenue. Wĩtagwo rĩrĩ, Stanley. Ĩĩ. Ĩĩ, thĩ ti hau, ũcio nĩ Stanley. Ĩĩ, kabroti kau nĩ ndĩkendete. Ũngĩona thia ndũngĩaga gũkagũra. Ĩĩ, hau nĩ hangenagia mũno. Raila athire hau rĩu meka mũcemanio na andũ ake uma rĩ, okire akiuga hii serikali inahitaji nyundo. Niho wonaga andũ a ODM mokaga na kĩnyundo kĩa mbaũ. Ĩĩ, na mũgathe wa macungwa. Ĩĩ, hau hii serikali inahitaji nyundo. Ĩĩ. Baba, ciugo cia baba ikoragwo ciĩ hakuhĩ kĩrĩa ta seal. Rĩu rĩ, yangiuga kĩũndũ ta kĩu kĩa aya rĩ, kũngĩcoka gũthiĩ We, atĩa? kũngĩnyitana Na nĩmeheririe Gachagua. Kũngĩnyitana. Eh? Kũngĩnyitana ũrĩa ũtarĩ wona. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, siasa, in the art of war tũthomithagio atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ mbara rĩ, reke thũ yaku ndĩkamenye rĩrĩa ũrĩ strike. Nĩguo. Ndwanyita? Rĩu koguo baba agĩikara gũkũ akiumaga rĩ, agĩikara akiumaga rĩ, ekũ-remain relevant. Koguo na president rĩ, aikare ehũgĩte, Ĩni, ĩni. ndakonio rĩrĩ kagutue ka mũciĩ. Tũrĩkie biũ na page 17, arata aku a scrap metal nĩ mararia. Marauga atĩ andũ a scrap metal? Kaira ndagĩtarĩ Peter Bayoke, arata aku a kũrĩa kwa cuma rĩ, matikĩrĩ chairman wao wĩtagwo Evans Ng'ang'a. Ĩĩ, ũyũ ndĩramuona, ndĩramũrehe gũkũ. Marauga wĩra ũcio nĩ ũgũthira. Ĩĩ, wĩra Scrap wa metal dealers now warn of industry collapse of a new tax. Maraiga atĩ kĩrĩa igoti rĩrĩ rĩrekĩrwo rĩerũ rĩa rĩgiĩ ũhoro wa tondũ twambe twĩre amũkenya kũrendwo atĩa. Hĩndĩ ĩno kũrekwo finance bill rĩ, nĩ ĩrauga nĩ ĩrendekithia gũkorwo na wa withholding tax ya thikirebu to 5%. Ĩ, tene ĩrarĩ 1.5%, yongererwo kinya 5%. Rĩu marauga gwĩkwo ũguo wĩra wa scrap metal nĩ wathira. Na ndonire wĩra wa thikirebu guo nĩ wĩra mwega ĩ, nĩ wĩra ũhutagia economy na njĩra nene, tondũ rĩrĩ, cuma ici imwe mathikirebu maya moyagwo makeherio mũingĩ-inĩ, magatwarwo kũrĩa macinagĩrwo, magathondeka cuma ingĩ ingĩendio. No he ũndũ ndigagwo nĩguo rĩmwe, Njoroge, nĩ Ũria. kaũndũ karĩkũ ga thirikari gagetĩkĩrĩka? Gũtirĩ, o mũndũ wothe endaga kũhuria na hake. Ira ndĩronire andũ a waru moimĩra. Ũmũthĩ andũ a scrap metal, rũciũ na ithuĩ andũ a mũcara. Nĩ ũndũ ũrĩkũ thirikari ĩkendekithia wĩrwo nĩ wega nĩ twetĩkĩra? Gũtirĩ. Rĩmwe nĩ kaba thirikari angĩgeka ũndũ na kĩbua. Andũ aya marauga nĩ mateithagia mũno gũtheria marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũmwe na kũrecycle. Ĩ tondũ tiga meho rĩ, bũrũri ũngĩiyũire macunguruma ma machuma na kũu na kĩ gĩothe. Rĩu rĩrĩa macigũra rĩ, macioya rĩ, no mateithagia gũtheria, koguo matige kũhinyĩrĩrio. No 5% kama ule Marauga kũu nĩ ta gũkora mosquito na nyundo. Nĩ ta kuoya kĩbũi wenyerie mosquito, nĩ kũmahinyĩrĩria. Araiga atĩ ũcio nĩ ũkũnina mawĩra. Nĩ tũkũmeta nĩgetha matũtarĩrie atĩrĩrĩ, mawĩra mekũninwo na njĩra ĩhana atĩa. No rĩu rĩ, ona ũkĩmetaga ũkamoria nĩ amaiyaga cuma. Akĩrĩ kuo cuma cikĩiyagwo nĩ andũ nĩgetha ikendio. Ikĩciendagĩrio. Nĩ andũ a scrap metal, no ti othe. Ta rĩu nona no kwemba kasi ũngĩthiĩ ũgũre broti, ũtige wairiga na wĩkĩre ngĩti, no thikũ 3 ngĩti ĩkamunywo. Ndũkamĩkora. Tiga ũguo nginya rĩu kwanja he kĩndũ kĩraiywo kĩngĩ kĩramakirie Kamau ĩ. Kĩ? Wekĩra solar, mataa maroka magathiĩ, nĩ maraiywo. Kanyamũ kau ga gũcanjia. Rĩkia page ya mũico. Kĩrĩa nĩ iraiywo, yani solar iraiywo kũiywo. Ĩĩ, solar ndikũrĩa iratwarwo, no nĩ iraiywo. Iratwarwo kũrĩa ciumĩte. O endia aya. Haya, ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ, timu ya Arsenal nĩ ĩragwa kĩharo gũthaka na PSG ngucanio-inĩ ya gũcokanĩrwo ya semi-final ĩrĩa ĩgũthakĩrwo kũrĩa Faranja, mũciĩ mũnene wa Paris, kũrĩa timu ĩno ya Paris Saint-Germain ĩthakagĩra. Mũbira ũgũthakwo thaa cigana nyone kana nĩ ngwĩrorera? Ũgũthakwo thaa 4 cia ũtukũ. Thaa 4 no tũwone. Thaa 4 cia ũtukũ nĩguo timu ĩgũthakwo. Rĩu nĩ captain wa Arsenal etagwo Odegaard. Odegaard araiga atĩrĩrĩ, etagwo Martin Odegaard. Odegaard arera andũ a Arsenal atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ twĩharĩrie gũthiĩ, twathiĩ mbara. Nĩguo. Mathiĩ mbara. Mathiĩ mbara. Andũ a Arsenal. Nake ũrona anyitĩte mũbira hau na nguo ya green hau thĩ rĩ, etagwo Gianluigi Donnarumma. Rĩtwa rĩu ndingĩhota gũtamũka ma. Ũyũ nĩ Mũratini kana nĩ Mũitaliano, nĩwe kipa wa timu ĩno ya PSG. Na kũratuĩka ũũ kipa nĩwe ũigĩte timu ĩno ya PSG nĩ ũrĩa amateithagia. Amateithagia kũnyita mĩbira. Thank you mũno Njoroge. Arsenal nĩo mekaga andũ ũũ? Matirĩgĩte gwĩka andũ ũguo. Andũ arĩa maiguithagia andũ ũru mũngĩhotwo rĩ, nĩ andũ metagwo Real Madrid, tondũ mahotaga mũndũ ndagĩka ya mũico. No ndagĩka ya mũico mũkoragwo ta rĩu hwaĩ kũrarĩ na mũbira mũritũ mũno gatagatĩ ka Inter Milan na timu ĩgwĩtwo Barcelona. Maraingĩrire ndagĩka ya mũico, ya maingĩrire yani extra time. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ aiguaga kĩwaru biũ. Kĩwaru gĩũkaga hĩndĩ ĩyo mwahotwo ndagĩka ya mũico. Good, thank you nĩ gũtũhe icio cia mathako na macio mangĩ mothe twakĩaria ta ũrĩa ngathĩti ciandĩkĩte Daily Nation ũndũ ũmwe na The Standard. No thome message 2 3 njoke ngĩamũkĩre Dr. Peter Mbae wa kuma kũrĩa Nakuru County. Nĩ tũramuramurĩte mũthenya ũngĩ ha ngathĩti tũgakiuga nĩ arahũra barabara rĩu reke ũkĩatherie, kana ũguo nĩguo kana tiguo. Arenda atĩa na ũhoro wa gwakwo gwa barabara ya Rironi nginya Mau Summit. Nĩ wageithio nĩ Jane Kĩrũthi. Ndagĩthĩka mũno Madam Jane Kĩrũthi. Ĩĩ, anjĩra nĩ egũtwĩroragĩra. Wanĩka wakĩrĩra njĩra nĩguo unpredictability is Baba's secret weapon. Nona gũkorwo atĩ ndũĩ Baba egwe thirikari kana enja. Ĩyo unpredictability in the art of war. Na ũgĩkanenda gũthiĩ mbara Kamau, andũ mangĩkamenya wathiĩ mbara wĩkaga ona na ũrũaga ona, ũhotagwo ndagĩka. Na rĩu ũndũ ũcio ndũkamũthũkĩria angĩkenda kũrũgama 2027. Rĩu ĩyo unpredictability. Nĩ no akiri ũgĩge hii serikali inahitaji nyundo. Akigwa agĩcenjia. Ningĩ rĩu nĩanjie gũthaithwo. Haya, ningĩ agĩcoka ige, sisi tuko na serikali. Andũ mekuga tunataka maendeleo. Rĩu yani ũgũkorwo ũguo ũgũkorwo na by the way reke ngwĩre, niĩ ndĩronire ũngĩkoya kaũndũ kamwe wĩng'ang'ie nako no gakũrage. Mũndũ endaga kwĩng'ang'ia mũno. Mũndũ endaga gũikara ũkiugaga atĩrĩrĩ, ona ũkĩrũa rĩ, nĩ ũra negotiate. When you are fighting, wĩna mũndũ ũra negotiate handũ. Nĩguo, thank you wa Gĩthĩnji. Tũrĩkĩrie hau niĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ng'endo wa Njoroge wa kuma kwa Milescope Ventures Limited ithaa rĩa thaa 2 ũguo na 20 nginya thaa 3. Asante sana, reke ndagĩtarĩ Mbae aikarĩre gĩtĩ kĩu. Orio ciũria nĩ andũ a Naikuru. Tondũ nĩkuo kwao. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩ ũracira wega biũ. Thank you kĩanyũ kĩa Ngai. Thank you kĩanyũ kĩa Ngai kuma kũrĩa Magumu. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel in